Thutha wa kĩganda gĩa thamaki kĩa Wamagana gũkorwo gĩakĩtwo na itanya rĩa kũgũra thamaki iria ciarĩithagio kaunti-inĩ ya Nyeri, ũndũ ũyũ ndwakinyanĩire thutha wa mĩhang'o yakuo kũrũgama kumana na wagi wa thamaki cia kũigana, arĩa maigĩte thamaki magĩtigwo ona mateta Kĩondo Rita. Iria ciokĩte mbere rĩu nĩ mwaka na mĩeri ĩna, na nĩ ta icio cia tilapia nĩ ta 2,000 rerasi. Rĩu no kũrĩa tũkĩrĩaga mũndũ wakĩrĩa na andũ ake, na mũndũ ũkĩendia kamũgua nĩ ũkĩendia, no nĩ waigua rĩu itanya rĩarĩ kũrĩithia thamaki nyingĩ na kwendia. Nĩguo kũriũkia mĩhang'o ya kĩganda gĩkĩ, thirikari ya Nyeri nĩ yambĩkĩte mũbango wa ũheani wa thamaki nini iria ikũrĩithio na itanya rĩa kwarahũra arĩmi kĩwonjoria. Thamaki ici ikĩrĩkia gũtuĩka atĩ nĩ ciakinya kĩwango kĩu, nĩ tũgũkorwo twarĩkia wĩra ũrĩa tũrenda kũruta thĩinĩ wa Wamagana factory. Factory ndĩrenda kuga atĩ ndĩrĩ kĩndũ kĩiyĩtwo na ndĩrĩ kĩndũ kũngiuga atĩ kĩnene mũno gĩthũku. Kĩganda kĩu kĩna maĩ, kĩganda kĩu kĩna thitima. Tũgũcoka twĩkĩre ndemu ingĩ ta 8 kana 7 thamaki o ingĩ ta icio. Nĩ tũgũkorwo tũkĩ-introduce kĩndũ gĩtagwo cage farming, nĩ thamaki igekĩrwo gĩturenge, thamaki o gĩturenge gĩgekĩrwo thamaki 1,000 iheagĩrwo irio hau. Ningĩ kĩganda gĩkĩ nĩ gĩtanyĩte gũkorwo gĩkĩamũkĩra thamaki kuma kaunti ingĩ, gũkũ rũhonge rwa IFAD rũkĩranĩra kũheana ngombo ya ciringi birioni 15, nayo kaunti ĩheane ciringi mirioni 10 kwarahũra mũbango wa ũrĩithia ũyũ. Tũrenda kũheana makĩria ya tũthamaki tũnini makĩria ya 105 kũrĩ kaunti yothe kũrĩa kwĩna maĩ. Kũrĩ kũndũ tugaga twĩna cage farming, na kwĩna kũndũ tũrenda gwĩkĩra damu ta ici cia public, na pia tũrĩ kũhe arĩmi arĩa mena pods thamaki. Kwa ihinda rĩrĩa aikari nĩ matanyĩtwo kũheo mathomo megiĩ ũrĩithia ũyũ na njĩra nene. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.